Makoragwo na majukumu maingĩ makoragwo mahetwo thĩinĩ wa society ona kuma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ. Na nĩ tũkĩũĩ mũndũrũme rĩmwe nĩ akĩringithanagio na Ngai kana nĩ magĩkoragwo magĩtwara no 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 tũreyũria atĩrĩrĩ, hakinya nĩ kũrathimana rĩ, mũndũrũme ithenya rĩake rĩa kũrathima rĩhana atĩa, na nĩ irathimo irĩkũ tũraria ũhoro wacio? Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Reverend Ben kuma kũrĩa mwena wa JCM nĩgetha agĩtũkinyũkithie ikinya gwa ikinya, atwĩre maũndũ maya mothe. Ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũtirithanie nawe tũrĩ ona kaũndũ tũngĩkorwo tũgĩkĩigua mũthenya wa ũmũthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe mũno makĩria. Ngagĩtwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Reverend Ben. Yes, good, Ũhoro waku? Good morning, Nonsizi. Good morning. Wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega biũ. Ngai nĩ akũrathimĩte. Ona gũtarĩ kwega nduga no nĩ kwega. Niĩ na niĩ ndĩ na thayũ. Nĩguo. Ngai nĩ amenyereire ngoro ĩno ya Pastor Ben na makĩria kanjiguĩra tha na nĩkĩo ndĩkĩrĩ haha ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ anjigĩte muoyo. Maandĩko moigaga nĩ Ngai ũkĩraga agatũringaringa tũkarahũka. Ũguo Ngai atangĩkũringaringa ndũngĩarahũka. Ngagĩkena Mwathani nĩ gũkorwo atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ ũmwe wa arĩa ekerire ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa megũtũra muoyo, mabirioni ma andũ marĩa megũtũrio muoyo thĩinĩ wa thĩ, rĩtwa rĩakwa rĩekĩrwo Wĩho, hau. Nĩguo. Ũndũ ũcio ngaũkenera mũno na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa JCM, wĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na kũiguanĩra tha. Ngai nĩ atũrathimĩte, ngwĩciria werorera nĩ ũrakĩona tũtithiĩte ũru. Nĩguo, mũthiĩte wega mũno. Ĩĩ, kanitha witũ nĩ mwega. Wĩtagwo kanitha ithuĩ ona ndũrĩ wa JCM. Nĩ watu othe, nĩ andũ othe. Ithuĩ ti kanitha wa andũ othe? Na ndĩkĩrĩ mũrathime na nĩkĩo ndagĩũka. Nĩguo. Na twĩna ndereti njega mũno makĩria. Twĩna ndereti njega mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV. Ngwĩre nĩ ngũnyitĩte ũgeni na ngwĩre nĩ ngwendete mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera tabarĩra ĩno na makĩria gũikara Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩgetha twaranĩrie tondũ kwaria ti gũtua cira. Kwaria nĩ kwendana. Nĩ kwendana. Yes. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti njega mũno, tondũ ndereti ya ũmũthĩ nĩ tũrenda gũcokia mũndũrũme ithenya-inĩ rĩake, tondũ Nonsizi, kwaria ma, kwĩna mbu. Tondũ mbu ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ atĩ mũndũrũme nĩ eheririo ithenya-inĩ rĩake nĩ society. Nĩ kweherio eheririo kana nĩwe weherire? Mũndũrũme kũrĩ weheririo na kũrĩ weheririe. Na mũndũrũme kwehera ithenya-inĩ rĩake ndeheraga nĩ kwenda, tondũ nĩ twakinyire handũ thĩ yothe ĩkĩnyitana. Na rĩrĩa thĩ yanyitanire rĩ, ĩkiuga mwana wa kairĩtu nĩ mũhinyĩrĩrie. Na nĩ arĩ mũhinyĩrĩrie. Na thĩ yothe rĩ, tũkĩiguanĩra, ona gũtirĩ mũndũ waregire. Na rĩrĩa gwatuĩkire mũndũrũme nĩ mwana wa kairĩtu nĩ mũhinyĩrĩrie rĩ, thĩ yothe ĩgĩtĩkanĩria, nginya mũndũrũme agĩtĩkĩra nĩma mũndũ wa nja nĩ mũhinyĩrĩrie. Agĩcoka thĩ o ĩyo rĩ, ĩkĩanjia kũ empower mwana wa kairĩtu. No in the process ya kũ empower mwana wa kairĩtu rĩ, ĩkĩriganĩrwo nĩ kũrĩ mwana wa kahĩĩ wĩtagwo mũndũrũme. Mwana wa kahĩĩ rĩ, agĩtigwo e wika arũngiĩ ceni. Mwana wa kairĩtu akaheo sanitary, akaheo nguo cia thĩiniĩ, akaheo gĩthomo, akaheo ũgitĩri. Mwana wa kahĩĩ akĩoneka tehotete, akĩrorwo na hinya ũrĩa wa mũmbĩre. Arorwo na hinya wa mũmbĩre rĩ, mwana wa kahĩĩ akĩriganĩra tamaka tũkĩempa kairĩtu tũgĩthiĩ tũthiĩte. Mwana wa kahĩĩ tũkĩmũtiga. Rĩrĩa twatigire mwana wa kahĩĩ rĩ, agĩtuĩka useless, agĩthiĩ njohi-inĩ, agĩthiĩ mũtaro-inĩ, akĩanjia gwetha mũtumia mũkũrũ wĩ mbia amũige. Mwana wa kahĩĩ rĩ, harĩa orĩire rĩ, mũndũrũme akĩmocera hau. No nzizi ngwĩre ũmũthĩ, niĩ nawe tũngĩrutwo nguo ici twĩ nacio haha, tũtigwo tũtarĩ nguo ona ĩmwe na twĩrwo kũrai. We ndũngĩkinya Globe ũtarĩ ũrahumbwo, ũtonete mũndũ wa gũkũhe cuka, ũtonete mũndũ wa gũkũhumbaga kuo. Niĩ mũngĩhĩtũka Roysambu ũrorete. Ndorete thĩka, ndorete thĩka itarĩ ona kĩ, tondũ njaga ya mũndũrũme ti kĩndũ harĩ society. No ũririkane njaga ya mũndũ ya mũtumia nĩyo dignity ya society, nĩyo ũthingu na ũtheru witũ. Mũndũrũme no atuĩka nĩ ũguo athiĩte mũtumia nginya arĩa tugaga, I'm sorry to say this, nginya arĩa tugaga aguruki. Ndangĩikara atarĩ nguo. No mũgũrũki mũndũrũme inyuĩ mugaga inĩ ũrĩa ahana akahikio nĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ, nĩma nĩ wathoma, nĩ wakinya university, nĩ weka PhD nonsizi, na niĩ nĩ ndatigirwo na thutha, ngakũhikia hana atĩa? Setup ĩyo rĩrĩa yokire, tũgĩtirika mũndũrũme, tũgĩikania mũndũrũme na nja, o tũkĩririkanaga mũndũrũme nĩwe mũrathimani thĩinĩ wa society. Nonsizi, mami wa mũndũ ndarathimaga mwana wake. Mami wa mũndũ aheanaga goodwill. Goodwill ya mũtũrĩre nĩ ĩheanagwo nĩ nyina wa mũndũ, no guoko gwa kũrathima, na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga nĩ tũrĩ na nĩ tũrĩ na single mothers. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩrarikana twĩ na widows. Matigecirie ndiraririkana ũguo, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, baba wa mwana nĩwe ũmũrathimaga. Kanitha-inĩ ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ, no gũkorwo baba wanyu e muoyo, no nĩ matiganire na mamu wanyu, na tondũ mũtumia na mũthuri matigana, igo ya mũtumia ndĩtĩkagĩria mũtumia arekererie ciana ikone baba wao. Kaingĩ kaingĩ. Ndĩrerire ciana atĩrĩrĩ, ignore your mother's ego. Go. Ignore your mother's pride, tondũ baba wanyu ehona nĩ ũmũĩ eharĩ, thiĩ ũmũgeithie. Na niĩ practically he family ndĩraheire ngari nonsizi, na ndĩramahe mbeca cia shopping. Ndĩramera baba wanyu akoragwo hana na nĩ mũmũĩ, oyai ngari ĩno. Mũthiĩ. Kei mbeca ici, thiĩi mũkere baba wanyu nĩ wega nĩ kũmũciara. Thiĩi mũkone baba wanyu, mũmũgũrĩre gakuo na ga shopping, baba wanyu akene. Na wona akena, no gũkorwo hihi tũmaũndũ tũtũ mũragerera rĩ, baba wanyu kũmuona tu akene, maũndũ manyu nĩ megũcenjia. Wona macoka rĩ, manjĩrire nĩ ũrekire wega mũno reverend, baba witũ aratuonire ararĩra. Mũthuri ũcio gũkena gĩkeno kĩu rĩ, nĩkĩo kĩrathimo gĩa ciana ici. Mami wa mũndũ aheaga mũndũ goodwill, no baba wanyu nĩwe ũrekagĩrĩria kĩrathimo kĩa ndĩra. Na nĩ kuga kana to nginya no nginya atumũke arie kana to nginya? Reke ngwĩre. Yes. Aciari ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ngwenda gũkwĩra nonsizi, ngĩaria ciugo icio ndĩraria ngĩmenyaga nĩ kũrĩ ciana cia single mother na kũrĩ ciana cia widows, tondũ ciana cia widow ici ti cia mũndũ, nĩ cia Ngai rĩu. Nĩ ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai. Niĩ ona mũndũ akanandeithie, Ngai nĩ arĩndeithagia. Niĩ ndĩ wa ngũriai, niĩ ndirĩ aciari, na niĩ itarĩ aciari rĩ, ndirabatara gũteithio rĩu, tondũ niĩ ndĩ wa Wa Ngai. Ngai, Niĩ ndĩ ndeyoeirwo, niĩ nĩ ndĩ na mwene. Niĩ baba nĩ Ngai, nĩ ekũnjiguĩra tha, nĩ ekũndathima, tondũ ũririkane rĩrĩa Ngai ombaga thĩ, thĩ nonsizi, ta rĩu we nonsizi rĩ, we ndũrĩ mũhiano wa Ngai. What do you mean? We wĩ mũhiano wakwa. Eh? Ngai ombire mũndũrũme na mũhiano wake, mũtumia akĩrutwo he mũndũrũme. Oh, okay. Huh? We wĩ mũhiano wa mũndũrũme. Ĩĩ, we wĩ mũhiano wa mũthuri waku. Niĩ ndĩ mũhiano wa Ngai, tondũ niĩ nĩ Ngai ombire, agĩcoka akĩruta we harĩ niĩ. Rũbaru-inĩ. Rũbaru-inĩ rwakwa. Ũguo we rĩ, wĩ mũhiano wakwa. Nĩ haritũ kũnyita Eh, ũguo. Hau Nĩ haritũ kũnyita ũguo, no we wĩ mũhiano wakwa, niĩ ndĩ mũhiano wa Ngai. Rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, nĩho haumire mũciari, na rĩrĩa haumire mũciari, Ngai akĩmũhe ũhoti na hinya wothe, na wathani wa Ngai ũgĩkĩrwo igũrũ rĩa mũciari, na nĩkĩo wĩtaga mũciari waku Ngai yakwa. Ya kerĩ. Ya kerĩ, akĩmũhe ũhoti, na Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ. No nĩ etĩkĩrire kũgayana na mũciari, tondũ mũciari nĩwe mũmbi waku. Mũciari nĩwe ũgũciaraga, na Ngai rĩ, o ũrĩa ombire mũndũ rĩ, mũciari nĩwe ũgũciaraga, mũciari nĩwe ũkũmbaga, na mũndũ ũrĩa wakuĩte hinya na ũhoti wa gũkũmba nĩ baba wanyu. Mamu wanyu ndangĩumire nja hihi ĩrĩa ĩragĩa ihu. Mamu wanyu ndangĩarire maembe ũigue nĩ aritũha. Baba wanyu rĩrĩa okire agĩgũciara, ũguo nĩ kuga hinya na wathani ũkĩneanwo he mũndũrũme. No rĩu society ya thaa ici nĩ tũignoete mũndũrũme mũno, na reke ngwĩre no nsizi, thaa ici ciana ciagĩa mbia, ciragĩra nyina ikamũtwara mũrĩmo. Ĩĩ, akahurũke kuo. Baba wao agatigwo bũrũri-inĩ ahũrĩkage, maragĩrie nyina na WhatsApp, ithe na WhatsApp, ĩ mũthee, kũrathiĩ atĩa? Eh, ndio hai. Eh, nyũkwa akonanio mami nĩkĩ ũrarĩa wagĩcane? Ĩ, okay, nĩ bacon na sausage. Baba wanyu nĩ ngara arahĩhia gĩcagi, tondũ wa mbere Ciana nĩ ciekĩrirwo kaũndũ nĩ nyina ga gũtũmaga ithe ahũthio. Nonsense. Ũmũthĩ ũyũ ciana cingĩinũka, ona mwĩroreri ũyũ anjĩrorera no etĩkanie na niĩ, ciana cingĩinũka Dithemba kana thigũkũ, mamu wao ataragĩrwo manoti nyũmba thĩiniĩ, baba wao agetwo thutha wa ikũmbĩ. Na ngakũigua no na nĩ njũĩ ti the right way ya gwĩciria ngĩenda gũkũrio, no nĩ ũtuĩkaga atĩrĩrĩ, baba ũyũ rĩ, he rĩmwe ana ana na nĩguo ndaiga ti njĩra njega ya kũrora maũndũ, but he hĩndĩ anyaririre ciana ici mũno, nĩ aciteng'eria ndũma-inĩ oka hwaĩ-inĩ e mũrĩu, nĩ amathinĩkania na athinĩkania mamu wao. Hau naho nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, marũrũ maya rĩ, mekũndirwo namo atĩa, tondũ ti andũ othe marekereirie baba wao Reke ngwĩre nonsense. Kwenda. Reke ngwĩre nonsense. Niĩ nĩ ndĩraikarire na my father nginya kũhurũka gwake. Nature ya baba wanyu ndĩratũma wewe wĩ mwana ũmweherie ithenya-inĩ rĩa gũkũrathima, tondũ we wĩ mwana wake. Mũkarĩ amũkirĩrĩirie na ũrebi ũcio nginya agagũciara, kũrĩ ona maciarirwo nĩ ithe mũrĩu. Ĩĩ, agũka mũrĩu akĩra mũtumia no nginya tũgĩe kĩganda. Nĩekũruta tari rungu. It is ti conditional mwana atĩ tondũ ithe nĩ anyuire. Nĩ watho. Nĩ watho wa Ngai, tĩĩa thoguo na nyũkwa. Nĩ watho wa Ngai, ti atĩ tondũ baba wanyu nĩ mũrebi tuge atĩrĩ. Ta rĩu ciana nyingĩ ciheaga mamu wao mbeca 10,000, igeta baba wao thutha 10 ikamũhe 2,000, atĩ tondũ baba atĩ nĩ akwĩyũraga na njohi. Agũciarire mũrĩu. It is not conditional when it comes to blessings from a father. Haya, ndakũigua. Tũgũthiĩ na mbere na ndereti mwĩrĩ wa Kameme TV, tũgathiĩ na mbere na kwaria na Reverend Ben. Twaria ũhoro wa mũndũrũme gũkorwo e ithenya-inĩ rĩa kũrathima. Atwanjĩrĩria wega, atwambĩra mũthingi mwega. Nĩ twariganĩirwo nĩ mũndũrũme rĩrĩa twekĩrire attention yothe kũrĩ mwana wa kairĩtu. Mwana wa kairĩtu nĩ athoma, nĩ agĩa ngari, nĩ agĩa madigiri, no agacoka gũka gũkora mũndũrũme ũrĩkũ? Hau nĩho tũrĩ. Ririkana no gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa. Paybill nĩ 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Gakũnengeria ciringi 300,000, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na nĩ ngũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na ririkana twĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũraria ũhoro wa ithenya rĩa mũndũrũme gũkorwo ena ũhoti wa gũtũrathima kana kũrathima ciana ciake, no toguo Reverend Ben auga, atwĩra mami nĩ wĩige nĩ goodwill, nĩ gũtũthaithanĩrĩra. Mami wa mũndũ rĩ, aheanaga goodwill. Goodwill ya mũtũrĩre yumaga kwĩ nyina wa mũndũ, nokĩo kĩrathimo kiumaga harĩ ithe wa mũndũ. Mami wa mũndũ wĩra wake nĩ gũkũhe goodwill: kairĩtu gakwa, ũrotherema; kairĩtu gakwa, Ngai arokũgitĩra; kairĩtu gakwa, Ngai arokuonekanĩra. Baba wa mũndũ nĩwe waragia the native blessing. Kĩrathimo gĩa thakame kiumaga thĩinĩ wa ithe wa mũndũ. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai maandĩko. Ndĩrenda ũtũhumbũrĩrie thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 1, kwambĩrĩria mũhari wa 1. Ndĩrenda ũtũthomere Kĩambĩrĩria 27, tambĩrĩria 1. Atĩ rĩrĩa Isaki aakũrire na maitho make makĩaga hinya ũndũ atangĩahotire kuona-rĩ, agĩtũmanĩra Esaũ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mũrũ wakwa. Nake Esaũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ĩ niĩ ũyũ haha. 2 kauga, Isaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngũkua. Ah, rĩu oya indo ciaku cia ũguĩmi, ũta na mĩguĩ yaku, na umagare ũthiĩ werũ-inĩ ũkanguĩmĩre nyama cia gĩthaka. Fourth kauga, thondekera irio njega iria nyendete na ũndehere ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa itanakua. Ta thikĩrĩria, rĩrĩa Isaka akũrire, Isaka nĩ arĩ na mũka, no ti mũka wetire Esau, nĩ Isaka. It is a mandate of a father to bless his children. Nĩ itua, nĩ ithenya rĩa na nĩ wĩra wa mũthuri gwĩta ciana ciake acirathime. No ta ũrĩa njugire, nĩ ndĩraria ciugo ici ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarika twĩna single parents na twĩna na nĩ tũrĩ na atumia atumia a ndigwa. Cia atumia a ndigwa tigana nacio, icio ti ciake. O rĩrĩa we atuĩkire mũtumia wa Ngai, noguo ciana ciake ciagĩire mwene. Nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ nĩ me single, no nĩ moĩ ithe wa Ithe wa mwana. mwana nũ, Nĩ neha. moĩ makiũĩ harĩ ithe wa mwana rĩ, nĩ moĩ ena mwana na nĩo ithe nĩ ũrĩa. Are we together? No nĩ kũrĩ arĩa matarĩ ithe, na nĩ kũrĩ ona matoĩ ithe nũ, na mami wao rĩngĩ akuire ona atamwĩrĩte Ithe nũ. Ithe nũ. No Isaka rĩ, akĩmenya atĩrĩrĩ, ndorete gũkua, na akĩra Isaka na akĩra Esau. Na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai mũno nonsizi, aciari arĩa me muoyo monwo matanora maitho. We ũranjĩndorera, tiga gweterera ũgathiĩ kuona thoguo akĩũra maitho. Mũkenie rĩrĩa arakuona, mũhe tha ici araria, mũgeithie, no mũtwarĩre kĩndũ rĩrĩa na mata ma gũtua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkamwethaga agĩka ũũ. Niĩ no nzizi ndĩ kĩonereria kĩega gĩa gũtuga my father e muoyo, rĩrĩa nyonaga, rĩrĩa njaragĩria, rĩrĩa ngĩatuire mata. Andũ aingĩ mareterera baba wao akũre, andũ aingĩ mareterera mamu wao akũre. Nonsizi rĩrĩa Isaka amenyire nĩ ngũrire biũ, agĩta Esau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Esau, na tondũ mũtumia wake arĩ ho, tiwe warathimire ciana ciake, nĩwe wetire ciana ciake, tondũ nĩ amenyaga wĩra wa kũrathima ciana nĩ wake, ti wa mũka. Akĩta Esau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha Esau, ingĩra gĩthaka-inĩ ũguĩme kanyama kega ga gĩthaka. Nĩkĩ mũciari ndaritũhagĩria mwana wĩra? Amen. A parent cannot tell you to go out of your way. Nonsizi, baba wanyu ndangĩkwĩra ume nja ya ũrĩa wĩkaga. Kũrathimwo nĩ mũciari ndũrabatara ũkorwo na maũndũ manene. Ah, na indo. Ũrabatara wĩke ũndũ mũnini na no wĩke na njĩra nene na wendo mũnene. Esau arerwo atĩrĩrĩ, we ũtũire gĩthaka, ithuĩ ti kũguĩma ũguĩmaga. We thiĩ tu. Kĩoe ũta waku na mĩguĩ, ũthiĩ o gĩthaka kĩrĩa ũtindaga, ũnjethere kanyama kũu. Nawe Jakubu rĩ, ingĩra mĩgũnda ĩyo mũtindaga na nyũkwa na ngu- na mĩ- na- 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 na mbũri icio ciaku. Mũciari ndakwĩraga ume out of your way. No kanyamũ Mũciari kanini. ũmũrathimaga tondũ wa hau ũrĩ, ũrĩa ũreka na kĩrĩa wĩ nakĩo. And parents are very cheap. Mũciari ndarĩ goro nonsizi. Nĩ affordable. Nonsizi ũmũthĩ we tũngĩingĩra nawe mũkawa ndũgũtigia 5,000. Ĩ, ĩ. Ũkũnyua waini ya 3,500, ũrĩe ngũkũ, ũrĩe ngũkũ ya 1,000, tũcoke tume Ũthiĩ- tũthiĩ tũthiĩ rumu Tũthiĩ rumu. tũkome Nyũmba cia rumu ya- gendi. rumu nyũmba cia gendi. Ĩ. Tũkome rĩngĩ tũhũthĩre 10,000. Nĩguo. Rũcinĩ ningĩ ngũhe mbeca Cia Uber. Cia Uber na Kana ciaku. cia maguta. Na cia maguta na ciaku ũkombo ũcio wa gĩtinda. Mami wa nonsizi ũmũthĩ, tuge for example eho, Ĩ, eho. kũmũnengera 5,000, mũtumia ũcio ena bagi, ena nguo, ena iratũ na sadaka Na urara. Aurara. Mũciari ndarĩ goro. Isaka akĩra Esau atĩrĩrĩ, o gĩthaka kĩu ũtindaga rĩ, thiĩ kuo, niĩ ndirakwĩra ume nja ya ũrĩa wĩkaga. Ũmũthĩ ũwendagia meroni, oya kĩmwe. Mũtwarĩre. Twarĩra mũciari, no mwĩre kwanja na mũgũthe kipindi, mwĩre mami, itunda rĩu riumĩte China. Baba, nona itunda rĩu ũrarĩa riumĩte China na rĩhũraga mĩrimũ 13. Ndakũra ũcoke Kũrĩre na rĩtherereire. Ũcoke wĩithe ũguo kamwanya-inĩ. Oh. Ũcũthĩrĩrie baba wanyu ekũhũrana nayo meroni, nathiĩ kanitha akaruta wĩira. Araheirwo meroni ya Ndĩrarĩirwo China. itunda nĩ nonsense, ndĩrerwo rĩhonagia mĩrimũ 15, na kuma ndĩrĩrĩe magũrũ ndĩraigua nginya ndirahota gũtambũrũkia. Mũndũ ũcio mũciari ũcio nĩ akũrathima. Ndũrerwo ume wendagia nguo gĩkomba, oya kĩjaketi kĩmwe gĩa maũndũ marĩa wendagia. Mũtwarĩre. Mũtwarĩre. Kũrĩ andũ ũmũthĩ nonsizi matirĩga mũciĩ tondũ meciragia matirĩ. No mũciari ndarenda ume njĩra ya ũrĩa wĩkaga, arenda o maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga ũthiĩ ũkamuone o ũguo tu. Wendagia mbembe, ndũkue. Wendagia mĩrĩngĩti, oya ũmwe, thiĩ ũmwĩre, baba, nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ya heho, niĩ ndoka baba gũkũrathima nawe ũndathime. Baba, ke mũrĩngĩti Na ũyũ. to nginya ningĩ mũrũrũngane wethe andũ o we. Ta rĩu rĩ, niĩ nĩ kũrĩ nyamũ njũkagĩrĩra Ehe. ĩtagwo parental blessing. Ĩ, andũ magakĩnyitana. Niĩ ndĩmĩũkagĩrĩra mũno tondũ nonsizi itanagwĩta tũgethe kĩrathimo rĩ, niĩ ndemete itemi rĩrĩkũ rĩa kwĩyethera niĩ mwene. Andũ maretia parental blessing, magathiĩ handũ ha parental blessing magacoka na parental curse. Tondũ twagũcangĩra wathondeka group ya WhatsApp, twagũcangĩra 300,000. Twatumithia nguo ihanaine. Twatumithia nguo ihanaine. We wathiĩ Isiri wagũrĩra mamu wanyu burana ya 5,000, nguo ya ngiri na iratũ cia 500 na kabagi kamwe ka 2,000. Icio nĩ mbia cigana? 8,000. Wacoka wagũrĩra baba wanyu thuti ya 4,000, wamũgũrĩra cati ta ĩno na gatai. Baba wanyu mathabu make moka 10,000 na karatũ. Twathiĩ kwanyu rĩ, wamahera hau mbere ũkĩrĩraga. We wacoka na 400,000. Wahũra wa. Woka wagũra ngari. Nĩ kĩrathimo uma gwetha kana nĩ kĩrumi? Na watwĩta tũgũtware parental blessing. Ũgatũthũkũma na kiugo mũciari no ũgamũtiga e mũthĩnĩku. Na nginya mbũri ĩrĩa athĩnjire nĩ yake. Na nginya ngũkũ ĩrĩa athĩnjire nĩ yake ira twarĩa. Egwĩcirĩtie nĩ ũkũmũtiga kaũndũ, we ta aciari erĩ nyũmba twĩ nja tũkĩina kĩratũ gĩaku kĩgerekwo gĩcae. Watwĩta watũcokia wacokia mũciari nyũmba wamatigĩra 20,000, we wainũka na 350. Uma kũgĩra kĩrathimo kana kĩrumi, we wĩ mũici uma kũiya aciari. Na andũ matige kũmenyera aciari nonsense. Mũciari ũcio hinya wake, ũhoti wake gũgũciara na gũkũrera ndũngĩrĩhĩka na ndũngĩrĩhwo nĩ kĩndũ. Na gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũhe. Na tondũ ndũngĩhota kũrĩha mũciari, kĩrĩa ũngĩka nĩ kũmwenda, kĩrĩa ũngĩka nĩ kũmũkuhĩrĩria. Ũmũthĩ nonsense, kũrĩ andũ mathiaga kĩrabu, nyina akahũra thimũ ũguo, akoya mena arata, akoya thimũ, ũyũ nĩ mami, akamĩrora ũguo, ah, ũyũ nĩ mami, nĩ ngũmũhũrĩra ndĩra. Yani you can turn your mother's phone down, you can turn your father's phone down nĩ tondũ tu mwĩna arata mũranyua. Na gũtiramakania kana mami nĩ mwega kana nĩ mũru, na gũtiramakania ũrĩa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nonsizi, ona baba wanyu mũngiuga atĩrĩrĩ nĩ mũru harĩ inyuĩ, ona kana muge mamu wanyu nĩ mũru harĩ inyuĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, acio no mangĩrora mbĩrĩra yaku marĩre. Nonsizi, rĩrĩa ũgakua na ti raici. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndakwĩra ithuĩ kwanyu nĩkũ? Haha rĩu mwathani nĩ kũ? No Rĩrĩa ũgakua nonsizi, ndakwĩra ciugo ici na no ciĩtĩkie kuma kanua ka mũtungatĩri. Ithuothe tũkaingĩra gũkũ Kameme tũkaheo rũtha Angĩkorwo nĩ na ngagĩkorwo twandĩkĩrwo email nĩ wahurũka. Tũcange Ndirakua ndĩ gũkũ. Ti thaa ici. No. Tũcange mbeca nonsizi. Mũke. Ma ndakwĩra ithuothe tũingĩre makari, Matungu matungu. Twĩkĩre mamĩwani maigana ũũ Na maĩ ma mũcuba. Na maĩ ma cuba na ngĩ gakoku gatarathira. Na cabi. Na ngĩ gacoda gatarathira, watua gũthira ũkona nĩ gacoka harĩa karĩ nĩ njohi ĩ ngari-inĩ. Andũ magũre njohi ĩihũrio ngari ũguo. Mũke. Rumu cia hanyu ithire na mbucĩrĩ cia hanyu ithire. Ithuĩ mathiko maku nĩ road trip. Mũtigagĩthiĩ kũraya no hakia. Twathiĩ kwanyu tũrĩe nyama ĩyo kambĩ ĩyo, tũcoke tũgeithanie harĩa mbere. Niĩ ngoragwo Kameme FM, njĩtagwo mũthekĩgeirwo hĩrũ kauguo ũcio ũngĩ. Ũrarutaga wĩra na mũkui. Ũcio ũngĩ akegweta. Hwainĩ ũcio tũtigĩre mami wanyu na baba wanyu mbĩrĩra yaku. Acio nĩo megũtũra mamĩroraga, acio nĩo megũtũra mamĩmunyagĩra ria, na ciana ciaku itigĩrwo acio tutikaneo arata. Isaka akĩra Esau, ndume ũthiĩ ũnjethere kanyama kanini ũndehere ndĩe. Nĩkĩ mũciari nĩ ahakagwo? Ũngĩona mũciari tehũmirie, mũciari nĩ ahakagwo. Na kũhaka mũciari ti ũru, tondũ we anemomora nĩgetha gwake. Your mother deconstructed herself, your father deconstructed himself so that he can construct you. Baba wanyu rĩrĩa arĩmagia mabuti nĩ hinya wake itangaga thĩ nĩgetha we oe mbeca icio athiĩ akũrĩhĩre cukuru. Ũmũthĩ tondũ wĩ professor, ũmũthĩ tondũ wĩna PhD na baba wanyu ndarĩ, wĩciragia ndarĩ hakiri. Haya. Atĩ kũrĩ ciana nginya itũmũraga kanua. Mami tigana na baba, ndarĩ hakiri. Reke ndehe angu ĩno tondũ nĩ gũkoretwo na ndereti na of course online nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ na twĩragwo tũrore na ũgathikĩrĩria, ũkamenya kĩrĩa gĩkũingĩra na kũrĩa gĩkuma. Nĩ gũkoretwo na ndereti ya ĩretwo ĩno what, black tax. Atĩ aciari aitũ kaingĩ nĩ matũciaraga na magatũrera na thĩna mũno, na he mũndũ ndĩronaga akiuga niĩ ndiamere, I know it's harsh, ndiamerĩte manjiare, koguo niĩ rĩ ingĩhota atĩa kũmabanga itebangĩte? Ingĩhota atĩa kũmakĩra iteyakĩire? Nĩwanyita? He mũndũ ndĩrona na kwanja he mũirĩtu ũkoragwo with that such conversation ya it's black tax, gũkũ nĩ gũkuithio mũrigo ũtarĩ wakwa. Reke ngwĩre nonsense. Niĩ ndakwĩra ciugo ici. Rĩrĩa ngakũra niĩ ti kũ beg, ngakorwo ngĩ beg Asen kana June kana Opa moke mandeithie. It is their duty to take care of me. Nĩ wa Yes. Nĩguo. It is their duty. Nĩ wĩra wao. Tondũ it was my duty to take care of them. Na nĩ kĩeha mũno nonsizi atĩ ũmũthĩ mũciari nĩ araciara ciana inyanya, aga struggle nacio ciothe, igathoma, ikarĩa na ikanyua, no ciana ũmwe. inyanya ikaremwo kũmenyerera mũciari ũmwe. Ciana inyanya igaciarwo nĩ mũciari ũmwe, we akahota gũcirera na igacithomithia, no ciana inyanya ikaremwo nĩ andũ erĩ, cio nĩ inyanya. No sisi kũrĩ hĩndĩ atĩ nginya mũthuri ũngĩ ũrahenirie ciana ciake citiĩrĩra gũka kuma nĩ ciumagare arendia mũgũnda. Kuma ciumagare itirĩ ciacoka, aroire thimũ aracihũrĩra, wa njũgũ Mwanĩrĩre. Nyũkwa nĩ akua, ũkai mũciĩ. Ciana rĩrĩa cirerirwo nyina nĩ akua ciĩna mĩaka 13 itarĩ ciainũka, cianjia kũhũranĩra Germany, akahũra America, America akahũra Australia. Tigiti wa ndege ũkoneka. Tigiti wa ndege mũthenya ũyũ ũngĩ marĩ naguo, mami nĩ akua. Rĩrĩa ciaria ithe nĩ egũka, ithe arera ciana, ithe arera mũka, thiĩ ũkombe mũtu na caba na nyama kiro 5 me njĩra. Mũka mokĩte. Rĩrĩa marokire marakorire mamu wake ruga cabaci, maramwĩra, "Baba, nĩkĩ ũratũhenia? Seriously, baba, no No ũtwĩke ũũ? tũhenio. Why all this blackmail?" Ithe aramera, "Nĩ inyuĩ mũtaneterera ndĩkie, mũrarengire thimũ itarĩkĩtie." "Ũragĩtwĩre mami nĩ akua?" "Ĩ, nĩ akuĩte, ngoro nĩ kũmwaga." Yani tũkinyĩte level no nginya mũciari akũ blackmail nĩgetha woneke. Ona he nĩ mũthuri ũngĩ ndĩreragwo atĩ amathitũraga nĩ arendia mũgũnda nĩgetha moke. Nĩgetha moke. Let me tell you, nonsizi, rĩngĩ ona mamu wanyu nĩ akuire, no mamu wanyu agĩkua rĩ, atigĩte amwĩkĩra kĩroho gĩa kũmena baba wanyu. Na atumia, nĩ ngwenda kũmũthaitha, rĩrĩa mũrarera ciana cianyu, tigai gũciĩkĩra ngoro ya kũmena maithe mao, tondũ mũciari aranjia kuona kuonia ciana negativity ya mũrũme. Reke ngwĩre, mami wa mũndũ, we ũranjĩndorera ũcio mwĩnake nyũmba nĩ mũthuri waku, ti wa ciana. Na nĩwe wa nĩ choice Na nĩ yaku. Choice yaku we. Tiga kuonia ciana ũru wa ithe. To them, their father is their father. Okorwo ũcio mũthuri nĩ wao. mũhĩngĩcanĩte nĩ mũrũme guo, ti baba wa ti mũthuri wa ciana. Wereke ciana cimenye ithe nũ. Tiga gũcigaithia kĩrumi gĩa kũmeneka nĩ ithe nĩ tondũ wa wendo wanyu. Icio nĩ ciana ciaku, ũcio nĩ mũthuri waku. Reke ciana itige kũmenya ithe nĩ mũru through you. Na nĩ ena We mbeca na atarĩ. Ena O mbeca kana atarĩ, o ũrĩa okĩte atarĩ. thugumĩire kana atethugumĩire nĩ kũnyua, that is your husband, it is your choice. Tondũ aciari aingĩ maronithia ciana ithe ũrĩa mũru. Kana karerirwo cukuru gacore family. Karacora. Karacora mamu wao wega, nginya kadresi karacora, brother yake wega karacora, sister yake wega karacora, ithe atarĩ mũtwe. Karorio nĩ mwarimũ, "Nĩ kĩ wacora baba wanyu atarĩ mũtwe?" Karauga, "Mami augaga ndarĩ." Akĩrigwo mwana ũcio akũrĩte na nĩkĩo igua thikũ ici kwĩna mentality ya atĩrĩrĩ, atĩ ciana cia tũhĩĩ ikũraga irigĩtie na nyina. Nĩ maheni. Niĩ ndĩ mwana wa kahĩĩ na ndĩrarigiria na baba nĩ kũringana na ũrĩa ndonirio nĩ mami. Ithuĩ kwĩ hĩndĩ nginya baba witũ twahĩtanĩtie nake, our father ne, my own dad watoria, kwĩ hĩndĩ ahetwo tũbeca we agatũtirika, na ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo atũtirikĩte, mami witũ no atwĩraga baba wanyu nĩ nĩ Kamau. Ũrĩa Nĩ kũrabatarania mũciari ũmenye ciana icio ciaku nĩ irabatara kĩrathimo, no nĩgetha ciheo kĩrathimo nĩ ithe rĩ, we setup yaku harĩ ciana ici rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ũraciĩra atĩ ũndũ ũkoniĩ mũthuri ũcio wakũhikirie? Na nĩkĩo ũrona thikũ ici ciana igĩkinya gĩcagi iramba gwĩkĩrĩra nyina, igatigana na ithe, na ithe nĩwe mũrathimani. Kĩrathimo kĩao gĩkuĩtwo nĩ mũthuri ũcio. Tũreterera tũrathimwo, na ũrĩa ũngĩ tũrathima araugĩra mbungurumo kũrĩa kĩanda. E kĩanda twakĩmũteire, twakĩmũtirikire. Baba tũrakambĩ. Ĩ, baba tũrakambĩ, atĩ nginya ciana ciorie mami, "Baba ekũrĩa kĩ?" Nĩ arĩa na kwarĩ. And the man nĩwe ũhetwo wathani na hinya nĩ Ngai wa kũigĩrĩra ciana ciake mũtwe guoko, ciana icio irathimwo, ciana icio cinyite kĩrathimo. Kĩrathimo kĩmotagwo mũndũ nĩ ithe. Single mothers arĩa mekuona nĩ maranjĩndorera rĩ, nĩma nĩ mwahĩtanirie na ũcio, nĩma nĩ mwamenanire, ona mũtionanaga ritho kwa ritho, no ũragiria ciana ciaku nĩkĩ? Cikare harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩcirathima, cimenye ũrĩa ũngĩcirathima no. Ndĩronire mũtungatĩri ũroigaga tũronũha ciana, single mothers maronũha ciana privilege ya gũkorwo na ithe, nao mena maithe. True. We nĩ ũthiaga gwa baba wanyu ona nĩ ũtwaraga ciana Yeah. ciana ciaku kwa guka wao, no we ndũrenda cithi kwa ndũronũha ithe. Ciana ici. Na nĩguo ndĩraugire atĩrĩ, ona ithuĩ arũme, ona ithuĩ bado tũtige wana na ũrimũ, tondũ kũrĩ na wathuri matirĩ mamenya nĩo makagwatia ciana ciao kĩrathimo. Nĩ matiracienda, matirenda Ona nĩ kũrĩ arũme, ona mũtumia ndarĩ thĩna, ndarĩ thĩna, mũtumia ndarĩ thĩna. Ona e single mother nĩ etĩkagĩria ciana ciake ciarĩrie baba wao na thimũ, nĩ etĩkagĩria ciana cigeithie baba wao, ona nĩ etĩkagĩria cimuone, no mũndũrũme ũcio ti responsible harĩ ciana icio. Ona ndĩracienda. Ona ndaheaga nginya mũtumia ũcio kĩndũ, na mũtumia ndarĩ ũru nake, ona o maremanirwo, no mũtumia agĩtigwo arekete mũthuri ũcio monane na ciana ciake. We na mũgĩkũyũ ndwĩtagwo mũndũrũme, na gĩthũngũ wĩtagwo rĩtwa rĩega mũno in capital letters, wĩtagwo a fool. Warita. Nĩ warita. Ũrekagwo wone ciana ciaku, ũrekagwo warie nacio, no ona ciringi ona ĩmwe Nĩ kũrererwo ũrarererwo. Ndũheaga ũrĩa, tondũ nawe ndũraririkana ithenya rĩa kũrathima ciana nĩ rĩaku. But also, na nĩ hau ndĩrenda na reke twambe tũkire, tũcoke tũrie atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kiumĩte kũ kĩa, tondũ ta rĩu generation ĩyo tuge ĩre behave ũguo rĩ, tondũ tũkĩte, tondũ generation ĩrĩa hihi boy child aroretwo mũno rĩ, hihi nĩ tuge kuma 80s, 90s, no hena andũ nĩ mentorship ĩraga kana nĩkĩ? Ti mentorship ĩraga nonsense. Ũrĩa gwĩkĩte rĩ, o ta ũrĩa ndagũtarĩria, nĩ hakinyĩte handũ mũndũrũme agatuĩka ignored, and when a man is ignored, athiaga kwĩikaria. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũrathima rĩ, e mũtaro Akĩnyua. Na ahetwo stress no arĩa abatiĩ kũrathima, ona nĩ augaga niĩ moka monaga nyina. Reke twambe tũingĩrie. Niĩ moka rĩ, Monaga mamu wao. Monaga nyina. Nyina. Nake nyina rĩ, atigĩrwo mbia akagĩa rugarĩ. Akambatia. Agatindĩka mũrathimani, mũrathimani agaikio mborera, agaikio kĩanda, handũ ha gũtũrathima araugĩra mbu kĩanda. Gĩtambe tũikĩrie, mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ndereti njega mũno makĩria, na wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, gakũria kĩũria gĩaku, ga gũtũhe mawoni. Ririkana o tugire tũkĩanjĩrĩria kwaranĩria nĩ gũkĩenda, na ithuĩ ti cira tũratua, no nĩ gũkorwo tũragĩthiĩ na mbere na kũrehe ũtheri he maũndũ maya. Twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria njoke na ciringi 300,000, 570 31 31, account nĩ mkiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Ndũkae gũthiĩ haraya, ndoka nengerie mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake, no reke twambe tũkunde tũmaĩ. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũkai inyuothe tũgooce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We know the drought has affected over 24 counties, and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Lotto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea, pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ngakĩona mawoni maku kũrĩa mwena wa Facebook wa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩcangĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wa ithenya rĩa baba kana mũciari wa mũciĩ wa mũndũrũme wa ithenya rĩa kũrathima ciana ciake na gũcitigĩra kĩrathimo. No toguo Reverend Ben augire, kĩrathimo nĩ kĩ? Thiĩ wĩhakanĩre, nĩ kĩhakanagĩrĩrwo mũciari e mwega kana e mũru. Na ndĩrona mawoni manyu ũkĩũria mũhe aciari magayanagia ciana nĩ ũndũ wa mbeca, no tũgũka hau. No reke nyambe nengerie mũhotani witũ wa gatatũ mbeca ciake ekĩte atĩa. Nĩ harĩa thĩinĩ wa 570 31 31 account nĩ mwandĩkĩte kiugo jaza na agĩkĩra ciringi 99. Nake mũhotani witũ wa gatatũ aretwo Patrick Mwangi, nĩwe wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings, na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkĩnengeria Mwangi cekeri ciake gĩikare mũndũ wĩ sawa. Mwangi wĩ mwega? Mr. Kwega biũ. Mwangi? Mwangi? Hello. Ĩ, Ĩ mwega? ĩ nĩ kwega biũ. Warahũka atĩa? Wega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Njoro. Njoro nĩ kũraura? Ĩ gũkũ no ndariri. Oh, no ndariri. Eh, No wakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza? ĩ. Nĩwe wehotanĩra ciringi ciaku 300,000. Kai mwathani, atendo ĩ. Yes. Kai, kĩrathimo mũno mũno. Ĩni. Kai, na nĩ kũgeria ngũgeragia ũguo ma. Mageria no mo mahote, ndũkĩgĩa na mũthenya mwega. Kai, ĩ, na nĩndacokia ngatho mũno mũno. Thank you. Inogeithia Pastor Ben ũmwe nĩ atwara wega. Nĩ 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 ageithĩka. Ĩ, Asante. na mũrathimwo mũno. Onawe taguo. Haya, twathiĩ na mbere. Pastor Ben, ndĩrenda gũthomere comment haha nĩgetha tũnyitithanie Ĩ, ũndũ ũyũ. Thomera He mũndũ mwana. ũroiga atĩrĩrĩ, we ũriganĩirwo atĩ kũrĩ aciari matangĩendeka nĩ ũrĩa marĩ ũru mũingĩ, tondũ mũciari ũngĩgayania ciana na ũrĩa mena kanyamũ mũhuko, gũcoke mũbira ũgarũrũkanwo, ũreciria ũcio ũngĩthiĩ ũngĩ no athiĩ kũmuona na nĩoĩ ũrĩa ekirwo kana nĩkĩ, kana nĩkĩ nyina kana ithe endete, you know. Nonsizi, he kaũndũ ngwenda gũtarĩria nĩgetha hote kũruta mũndũ ũyũ ũrimũ-inĩ wa maũndũ, tondũ njũkĩte haha hana ta mwarimũ, na mwarimũ rĩ etagwo mwarimũ nĩ kũruta ũrimũ thĩinĩ wa mũndũ. Ngwenda gũkwĩra ciugo ici, Nonsizi, na nĩ tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire it is unconditional. Yoka nĩ kĩrathimo kĩa mwana harĩ mũciari. Mwana ndarĩ na condition o yothe igũrũ rĩa mũciari. Mwana ndarĩ, mwana ndarĩ ndarĩ condition igũrũ rĩa mũciari. Maandĩko nĩ moigĩte wega, we mwana tĩĩa thoguo no tĩe nyũkwa nĩgetha wĩikare matukũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Hatirauga atĩrĩrĩ, na wona magũikania magĩre gĩtĩo. Mm-mm. It has no place. Kana maitũ guo nĩ amũgayanĩtie. Thikĩrĩria ngwĩre, kana nyũkwa nĩonaga mwana fulani nĩ mwega gũgũkĩra we, nĩ wĩrutanĩrie. Kĩrathimo ti gitũ, kĩrathimo nĩ gĩakwa. A blessing is personal. Ti group work. No, it's not a WhatsApp group. Kĩrathimo, ona ithuĩ ona andũ acio matwĩtaga parental blessing, magatwĩkĩra ngurubu, ti gitũ. Nĩ gĩaku. Nĩ gĩaku. Na nĩkĩo mwĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ritho rĩkĩrĩte kũhe. Sometimes ona mũciari ndendaga ũmũhe, endaga gũkuona. Ũmuone. Andũ amwe marerutanĩria mageciria atĩ baba wao makenagio nĩ mbeca, mamu wao makenagio nĩ mbeca. Korwo makenagio nĩ mbeca rĩ, matingĩagũkomenire wĩ mwana rĩrĩa waciarirwo wĩ nũi. Tondũ ndwarĩ ona tondũ arĩ ona kĩ. Aciari kũrĩ mendaga tu kuona mwana, kuona mwana tu, kuona tu. Mai ngoro ĩiganĩre. Ngoro yao yuge, "Hũi, mwana witũ nĩ arokĩte gũtuona." Ũrĩ o kuo. No nĩ kũrĩ mũndũ arahũra mĩaka ĩna ĩtano atarĩ baba warĩ o hau, mamu warĩ o hau, na to kũmona ona gathimũ. Ndakahũra. Kũhũrĩra mamu wanyu thimũ na baba wanyu nĩ kũiganĩte marute wĩra kanitha sande. Ĩ kĩrathimo ti gitũ, kĩrathimo nĩ gĩakwa. Na nĩkĩo nonsense twathoma maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Esau arathũkire agĩthiĩ gĩthaka, Jakubu akĩmenya he kĩrathimo kĩeranĩrwo nake. Nyina rĩ akĩmwĩra, "Jakubu, baba wanyu nĩarenda kũrathimana, Esau nĩ athiĩ gĩthaka, na tondũ we wĩ kĩbamas boy rĩ, geria ũrĩa ũgũkenia thoguo." Na nĩkĩo Jakubu arathimirwo Esau arĩ o gĩthaka. Kĩrathimo nĩ gwethwo gĩethagwo. Kĩrathimo ti weterere tondũ nĩwe first born wĩtĩrwo. Nĩ ũkĩ nĩ nĩ ũmathe ũngĩhinyane. Last born wanyu no akĩoe ũrĩ o hau. Jakubu agĩthiĩ mũgũnda gũkũ gũkũ arĩithagia mahiũ, agĩthĩnja kori kega kena nyama njororo, agĩcoka rũa rũu akĩrwĩhumba. Tondũ Esau akĩrĩ. Tondũ Esau nĩ arĩ na maguoya. Rĩrĩa ithe amũhutirie, akiuga atĩrĩrĩ, "Eh, oho nĩ ndĩraigua tarĩ Esau ĩ. No maguoya kidogo." Akĩmwĩra nĩ Esau, tondũ bata wa Isaka warĩ arũme kanyamũ arekererie kĩrathimo. Kũrĩ aciari amwe metereire tu o kũrũma kanyamũ ũguo ũguo, akĩrũma uge, Arekererie. "Ngai Kĩrathimo. arathime mwana ũyũ wakwa, Ngai aiguĩre mwana ũyũ wakwa tha." Jakubu rĩ, agĩthiĩ akĩhutio nĩ Isaka. Isaka akiuga atĩrĩrĩ, "Hĩ, ndaigua tarĩ Esau, no mũgambo rĩ nĩ ta wa Jakubu." Jakubu akĩmwĩra, "Ca, nĩ Esau." Esau agĩũka rĩ, akorire Jakubu nĩ oire kĩrĩa. Nĩ oire kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ gwethwo. Nonsense, reke ngwĩre, tiga gweterera your Ũhoro sisters. Ũcio nĩ ũndĩaga mũtwe, no nĩ tũrĩ. Reke ngwĩre, tiga gweterera your sisters na your brothers mũinũkanie. Wethiĩ. Inũka wĩ wika. Ng'a. Kĩrathimo ti gitũ. Nĩ gĩaku. Kĩrathimo nĩ gĩakwa. Thiĩ ũhutie ngoro ya baba wanyu, thiĩ ũhutie. Kũrĩ maciaragwo magakora baba wao nĩ akuire tene e mũnini. Nĩ ũrĩ brother cia baba wanyu. Tarĩu niĩ nĩ ndĩ baba wĩtagwo Ng'ang'a, nĩ ndĩ baba wĩtagwo Kariũki, na niĩ reke ngwĩre, andũ acio rĩ, ndĩ ndũgũ nao tondũ nĩ brother cia mũthee wakwa, and when I see them, I see my father in them. Kũrĩ amwe mauga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndingĩarĩria mama witũ atũthũire takĩ." No rĩmwe rĩ, ndwĩnyihie. Kĩrathimo nĩ kĩnyihagĩrio. Nonsense, reke ngwĩre ma, kĩrathimo nĩ kĩnyihagĩrio. Mamu wanyu nĩ arĩ brother ciake njega mũno, wagaga kũmahũrĩra nĩkĩ? Nĩ ma nĩ ugaga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndĩ wa ndigwa, mami eho," no nĩ arĩ brother ciake. Karĩ ũregaga kũmahũrĩra nĩkĩ? Ũregaga kũhũrĩra brother cia baba wanyu nĩkĩ, na no magũkuĩire kĩrathimo? Guka wanyu e muoyo, ndũrĩ baba neho, na ugaga atĩrĩ, "Ah, guka no wa haraihu." Kĩrathimo kĩrutagwo andũ-inĩ arĩa akũrũ. Maco gĩcomore kĩgucie na ta rĩu niĩ rĩ, nonsense rĩ, niĩ ndĩ mũrata wa cũcũ aingĩ mũno na kanitha-inĩ. Ona rĩrĩa ndarĩ AIPCA nĩ wonaga ndĩ mũrata wa cũcũ aingĩ mũno, matongoretio nĩ wa Wa Kamau. Kamau. Matongoretio nĩ wa Kamau. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga njĩke ũguo? Niĩ ngĩũĩ kiugo kĩa andũ aya gĩkoragwo na thahabu ĩigana atĩa. Rĩrĩa Esau arĩ gĩthaka rĩ, Jakubu nake nĩ Isaka arahe. Isaka nake nĩ kĩrathimo arahe Jakubu, na Jakubu kĩrathimo kĩu ona akĩrĩtie ũgĩ-inĩ, ona agerete njĩra ya mũkato, No nĩ kĩamũnyitire. Kĩamũnyitire. Na nĩkĩo rĩrĩa athire kwa Labani, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, e njĩra agĩcoka. Akĩrora kwa Labani na thutha, akiuga, Ngai wa guka Iburahimu, Ngai wa baba Isaka, nĩwe watũma njoke na kĩndũ gwitũ, wanjĩrire njoke gwitũ na nĩ ũkandathima. Na Isa, na Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, ndaringire Jorodani na kamũthĩgi tu, no rĩu Ngai wa baba watũma njoke gwitũ nyitĩte ndũru igĩrĩ. Na he handũ athire akĩrara, akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa baba ndeithia ngĩkinya mũciĩ ngore Esau ahorerete. Akĩgayania indo. Nĩamũhĩtĩirie, Ĩ, akĩmenyaga Jakubu nĩ amenyaga nĩ gwĩtũma etũmire. Kũiyĩire indo Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndagayania indo ici, ici nĩ cia Esau witũ, Ngai ndagũthaitha ngĩkinya Ũhorerie mũciĩ ngoro yake. Ũhorerie ngoro ya Esau, tondũ watũma njoke na atumia na ciana, watũma njoke na mbũri, ngamĩra na ndũ na mbarathi na ng'ombe. Na mũru no. Ndagũthaitha na ngombo, ndagũthaitha ngĩcoka horereria Esau. Jakubu kĩrathimo kĩu gĩtiamwehereire, tondũ nĩ arathimirwo. Bata nĩ kiugo kiume harĩ baba wanyu, bata nĩ kiugo kiume he mũndũrũme o mũrathimani gĩũke maica-inĩ maku, akwĩre, kairĩtu gakwa, nĩ ndakũrathima, ũrotherema. Kũrĩ airĩtu mahikaga ũmũthĩ magatua rĩu ũrĩa wamaciarire tiwe ithe, ithe nĩ gũkũ mahika. Na ũcio nĩ wa baiwe, nĩ wa watho. Ũcio nĩ watho wa Ngai, mũndũ nĩ agatiga ithe na atige nyina magwatithanio na mũndũ ũngĩ. No ndwĩragwo atĩ maũndũ-inĩ ma kĩrathimo rĩ, weherere thoguo uga atĩ niĩ ndwĩ nĩ ndakĩhikire. Ona gũkĩrĩ brothers na sisters ciamũkaga ũmwe wao tondũ nĩ ahika kũngĩ, igatua nĩ wa kũu. Kũhika na kũhikania gũtigũtithũkanĩte na kĩrathimo kĩa baba wanyu mũgũciari. Na nĩkĩo Ngai erire Iburahimu, thĩinĩ wa mũthirimo waku rĩ, nĩ gũkauma ciana na nĩ ngacirathima. Nĩ wanyita? Na Iburahimu rĩ, agĩciara na mũndũ warĩ maid wake. Wetagwo atĩa? Maũndũ ma matienje rĩu. Tagwo Hagari. Hagari. Mũtumia wa Iburahimu akĩra Iburahimu atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwagĩire ciana biũ rĩ, eke oya oya mũirĩtu ũyũ wa wĩra mũgĩe mwana. No ũririkane atĩrĩrĩ, Ngai erĩte Iburahimu atĩrĩrĩ, mũthirimo-inĩ waku nĩ hakauma Nĩũkauma. ciana, no ndagwetire nĩ ciaũ. Na nĩkĩo Ngai atũrire Ishumaeli muoyo nĩgetha ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa erire Iburahimu, ona ona Ishumaeli aciarĩtwo nja. Na maandĩko marauga rĩrĩa Ishumaeli na nyina mathire werũ-inĩ, Ngai agĩtuthũra gĩthima Gĩthima manyue. kĩa maĩ. Ũmũthĩ Ishumaeli nĩwe mũithĩramu, nĩwe ũkwendagĩria maguta, nĩwe ũkwendagĩria cuma, nĩwe ũkwendagĩria kĩ watua gũthiĩ gũcera, ũthiaga Dubai gwake, ũthiaga Nĩwe nĩkĩ? Nĩwe ũrarathima. Nĩgetha Ngai ahingie kĩĩranĩro atĩrĩrĩ, mũthirimo-inĩ wa Iburahimu nĩ hakauma ciana na nĩ ngacirathima. Na maandĩko moigaga Ngai nĩ aumaga akĩthutha kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Ũguo ndangĩaninire Ishumaeli tondũ nĩ erire Iburahimu. That means Ishumaeli gũtherema gwake rĩ, nĩ tondũ wa ithe. It was guaranteed. Yes, na nĩkĩo Ishumaeli ũmũthĩ ũyũ matũire marũaga na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mũpalestina na Mũisiraeli matikaiguana. Nĩ mbeũ ĩrĩa. Ona ũngĩtũra matikaiguana, tondũ Mũpalestina nĩ Ishumaeli, Mũisiraeli rĩ nĩ Isaka. Nĩ Isaka. Ishumaeli nĩ amenyaga birth position. Tondũ nĩwe Akĩrĩ we first born. wagĩũkĩte mbere. Nake Isaka arũagĩra birth posi- birth po- ba- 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 birth, covenant, tondũ we nĩ wa wa kĩĩranĩro. Kĩĩranĩro. Oĩ nĩwe wa Iburahimu, no Ishumaeli oĩ nĩwe first born. Othe biologically nĩ au? No the nĩ Iburahimu. Nĩ Iburahimu. Na ithe wa wĩtĩkio nĩ arĩ na mwana nja. Ithe Who wa are you? wĩtĩkio. Ndũkae kũũria who are you. Ĩ, ithe wa wĩtĩkio nĩ arĩ na mwana nja, no gĩtũmi kĩa Ngai arathima Ishumaeli rĩ, amũrathimaga nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro gĩake na ithe. Na nĩkĩo tũhoyaga Ngai wa maithe maitũ. Ũraigua mũndũ akiuga Ngai wa mami witũ, ũraigua mũndũ aturĩtie maru, Ngai wa mami witũ. Andũ mũndũ ahoyaga Ngai wa ithe. Na nĩkĩo Jakubu agĩcoka arauga atĩrĩrĩ, Ngai wa baba nĩ atũma njoke na kĩndũ. Ciana cia thaa ici cienda wega nĩ ikuhĩrĩrie maithe arĩa menao. Na gũtiramakania ithe baba wanyu na mĩaka igana. Reke ngwĩre, nona gathuri kau ũrona na mũkwanjũ kainamĩte ũguo na kĩhara na nginya gatirona, indo ciaku ciothe ciĩ thĩinĩ wako, nĩwe wethe njĩra ya gũcomora. Tũhingĩre, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩguo. Ĩ, gathee kau. Either nĩ gatigirwo na mamu wanyu na niĩ nĩ kĩhunjio kĩu nĩkĩo ndĩrahunjirie kanitha-inĩ. Nĩguo. Ndĩrera andũ cokererai maithe manyu o ta ũrĩa Ngai aratwĩtia akauga njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera. Nĩngũmũcokerera. Tiga kũhũthia baba wanyu tondũ ndoĩ kũhũthĩra iPhone. Gũciara kwĩ wika gũkĩrĩte kũhũthĩra iPhone. Ti kũhũthũ. Tiga kũhũthĩria kũhũthia baba wanyu tondũ wĩ ndagĩtarĩ na wĩikaraga runda nawe aikaraga nawe aikaraga mĩhũtĩ nawe aikaraga kĩrere. Ehe. Nĩ thoguo watũmire ũgaikara runda. Tiga kũhũthia baba wanyu tondũ nĩ ũrĩ mbia nawe ndarĩ. Arĩ nacio nĩwe wacininire. Niĩ ngũtara mwĩroreri kuhĩrĩria baba wanyu ũkuhĩrĩrie kĩrathimo gĩaku. Thank you. Mũndũrũme nĩwe mũrathimani. Nĩguo. Asante. Ndĩrakena nonsense. Nĩguo. Ĩĩ, Tirĩ reke ũndũ tũhoere tũcokie mwĩroreri ngatho. nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Ĩkĩra ngoro citũ ũũgĩ na ũmenyo wa gũkuhĩrĩria mũthuri ũrĩa watũciarire, wa gũkuhĩrĩria andũ arĩa akũrũ makuĩte irathimo citũ. Na tondũ Mwathani rĩrĩa wombire thĩ, wagayanire ũhoti waku na mũciari na ũkĩmwĩta Ngai itũ ya kerĩ. Ndagũthaitha Mwathani ũtũninĩre kĩnyiria gĩa aciari ngoro-inĩ citũ. Nyitithania mwĩroreri ũyũ na baba wao. Nyitithania mwĩroreri ũyũ na mami wao. Reke magĩe ngwatanĩro ĩkarehe kĩrathimo. Marohota kũguĩma Ngai witũ kanyama ke mũrĩo matwarĩre aciari nĩgetha marekererie kĩrathimo. Ndamahoera kĩrathimo kĩa ũngai ndĩ ta mũtungatĩri Mwathani nĩgetha mahote kumagara na gũcoka makonwo nĩo. Ngai witũ wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Rĩu kĩrathime mwĩroreri ũyũ Mwathani, ĩkĩra moko make kĩndũ, mũhotithie Mwathani gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, hũthia maũndũ make nĩgetha atũre akwendete na akũgocaga. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV ona mweke ũcio ndagĩa. Tũrathime no twĩke maũndũ mega. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you mũno makĩria kiugo kĩega. Asante. Kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ wega tũkona mũndũ wa gũtũcokia na mũciĩ. Kũririkanio nĩ gwa bata. Nĩ gwa bata mũno. Rĩu tũgũthiĩ matu-inĩ na to kĩrathimo gĩa pokea. Ĩĩ. Ehe. Nĩ tuge kĩrathimo gĩa ciĩko nĩ gĩethwo. Kĩa literally. All right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ben Gwaituĩka. Nĩ twĩkĩraga tũgakĩriganĩrwo nĩ wega tũgakĩririkanio na ririkana it's never too late. Ũngĩkorwo wĩ hau no woe kanya gaka no thiĩ na one aciari aku marĩ ega kana marĩ oru ũtoguo twerwo it's not conditional. Ah, tũgĩkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũngũ ya rĩkĩratha twĩna Trev Brian nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩharĩria irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkae gũthiĩ haraya nĩtũracokereria nyũngũ ya rĩkĩratha.